Karibu muthikiriria wakwa ni ndakugwata ugeni guku gwa Kikuyu Entertainment Media. Ni ngatho nyingi ni gukorwo ukionera video shito o hamwe na gusubscribe. Angikorwo ndu subscribe tena ngwihoe o subscribe. Na wana wekira on ka notification bell. Hete cio thatwe no horo mweru uri menyithagio uri wa mbere. Muthee Kîengei wa watoria kana Pastor Ben rĩu ni anyitetwo ni Kîeha na maithori thutha wa gĩkuũ gĩa ithe wa mũrata ũmwe wake. Kîengei athiĩte nenda-inĩ ciake harĩa amenyithĩtie arũmĩrĩri ake. Nĩ arĩtie na kuuga atĩ gĩkuũ ti kũhotwo no nĩ kwĩhotanĩra. Harĩa augĩte atĩ ũcio ũkomete nĩ Mr. Benson Kuria, ũrĩa nĩ ithe wa mũhunjia wĩ gatũ mũno na mũratae wa Kîengei, ũrĩa ũĩkaine ta Bishop Mwai wa Jesus Winners Ministry na o hamwe na Apostle Kiongo. Na hau Kîengei agĩcaka ya gĩkuũ kĩu nĩ augĩte atĩ Mr. Benson Kuria ahurũke ũhoro nĩ amu nĩ atigĩte great prophets behind. Na ekĩrĩte mbica cia Kîeha page-inĩ yake. Arũmĩrĩri ake nĩ maitĩkĩte kũmũmĩrĩria na njĩra nene to ũrona haha. Na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩyonera comments ici, as we say, his soul rest in eternal peace, ngagũcokeria ngatho mũno nĩ gũkorwo ũkĩonera video cia Kikuyu Entertainment Media.